Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William RUTO anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa AIC Suguteki gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Soi kaunti-inĩ ya WASIN GISHU, kũrĩa ahũthĩrire igongona rĩrĩ kũhinyĩrĩria mbaara yake na rũhonge rwa magoti kũrũmĩrĩra macira matiganĩte marĩa marũgamĩtio ũtabania wa tabarĩra imwe cia thirikari. Ũmũthĩ agĩthingata atongoria a honge ciothe cia thirikari kũgĩa na ũnyitanĩri harĩ ũtungata wa mũingĩ. Tuache mashindano ambayo inatuharibia wakati wa kutengeneza Kenya. Tuache mabishano. Tuache yale mambo ambayo yanaweza kutuharibia muda. Hakuna mashindano kati ya mahakama, executive na legislature. We have only one mission. Kufanyia kazi wa Kenya na kubadilisha taifa letu iwe ni taifa ambayo sote tutajivunia. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, matua ma magoti marũgamĩtio ũkinyanĩria wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi, ũheani wa motungata ma ũrigitani matarĩ marĩhi kũrĩ Akenya hamwe na ingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwaga gũkinyanĩrio kwa makiri ma mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kumana na tabarĩra ici, nyingĩ iria irongoreirio kũguna mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matarĩ mawĩra bũrũri-inĩ. Unataka kukwamisha mpango hii kwa sababu wewe uko na kazi. Wewe hujui uchungu wa hawa vijana ambao hawana kazi. Ndio nimesema ya kwamba mimi nitasimama kidete kuhakikisha ya kwamba tunapanua nafasi ya ajira kwa Wakenya wengi, hasa vijana wetu wa taifa la Kenya. Mũtongoria wa bũrũri akĩhinyĩrĩria Kenya ndĩrĩ na mahinda ma gũteanga harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kuona nyingĩ ciacio ciabatiĩ gũtabanio mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, no ĩndĩ bũrũri ũkĩgonderera ũndũ ũrĩa waũcũngĩrĩirie gwĩkururia harĩ gũkorwo ũkĩringithanio na mabũrũri marĩa mangĩ megwatĩire wĩyathi na Kenya. The transformation of Kenya has been delayed for many years because we have been unable to make the decisions that will change Kenya for the better. Mũrũgamo ũyũ wa president nĩ wĩkĩrĩtwo ritũ nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mahenya ma Tinderet kaunti-inĩ ya Nandi, kũrĩa athingatire magoti kwamba gũthingata mawoni ma mũingĩ mbere ya makinyanĩirie matua megiĩ tabarĩra cia thirikari, makĩria iria irongoreirio kũguna namba nene ya Kenya. Wakitoa hizi judgment pia walete koti huko kwa raia, waulize maoni ya raia. Waulize raia, hii mnataka NHIF ipunguzwe from 500 to 300 ama hamtaki? Lakini wanakaa pale kwa kompyuta na kuandika judgment bila kuelewa Wakenya wanataka nini. Rigathĩ akĩhĩta gũthiĩ na mbere kũmũrĩka majaji na acirithania othe arĩa marĩkinyanagĩria matua ma kũhotomia tabarĩra cia thirikari, akiuga honge ciothe cia thirikari no nginya imũrĩkwo na irutwo mahĩtia wĩra-inĩ wacio nĩguo gũtigĩrĩra ũruti wĩra wa mũingĩ ndũnatharario nĩ mũndũ kana rũhonge o rwothe rwa thirikari. Somebody also must oversight the judiciary, kwa sababu the executive inakuwa oversighted by parliament. Parliament inakuwa oversighted by wananchi. Hawa judges nani na oversight hawa? Tukiuliza swali tunaambiwa tusiulize. Iko independence of the judiciary. But somebody must also hold them to account. And they also must be accountable. And they must also accept to be held to account. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũgũra Wagunya.